moving or relocating. But I came to understand a very powerful message that I want you to know. Kĩrĩa kĩanatũma andũ makorwo magĩthama thama from one to the place nĩ kĩndũ gĩtagwo scarcity, nĩ wagi. Nĩ wagi. Nĩ kĩndũ gĩtagwo ndaimono ĩtagwo ya wagi, scarcity. Na ndaimono ya wagi nĩwe tũhang'ĩtie kuma Africa nginya America, nginya America nginya Sudan, nginya kuma Kaimbaga nginya Nairobi. Whatever I get here, korwo nĩ ndoneire gwitũ Kaimbaga, I could be there. Yes. Is it true? True. Niĩ ndingĩgokorwo Nairobi rũkũngũ-inĩ na inegene-inĩ rĩa matatũ na nduthi. Ingĩrega mĩruma icembe gĩcagi na gũtũgũta. And that's the reason why I do tell you, Christians, I do tell you members, you are not in Nairobi to look for friends. You are for in Nairobi, not in Nairobi to look for money. I mean for job. That's what I say. You are in Nairobi not to look for job. You are in Nairobi to look for money. Tondũ korwo mbeca nĩ cionokire mũciĩ, you could not have traveled. Yes. Are we together? Yes, we are. Now, to understand something, I want to take you a very short journey because I'm now training to be very short. I'm training myself to be very short. Korwo nguo icio wĩ nacio, waciarĩtwo nacio, ndũngĩrĩ wagũra ingĩ. The movement, any movement has been made from A to B, B to D to C to Z. It is a moving caused by scarcity. Nĩ wagi na wethi no caria ũtũtũragia thabarĩ. Ũmũthĩ ingĩũria Dorcas, tũhunjĩtie nake mĩaka igana na makĩria ma 15. But she have shifted almost every state in Nairobi. Rĩu manjĩra ndibi arathondeka na ngiri kayore rĩngĩ gũkũ rĩngĩ kũ agakũ, but kĩrĩa gĩgũtũma ũrũre ũguo nĩ kĩĩ? Kĩrĩa gĩtũmĩte ũrĩa ũhingũkĩte nĩ kĩĩ? Kĩrĩa gĩtũmĩte ũhikĩte nĩ kĩĩ? Andũ matirĩ ma understand the reason of why we move, meaning and the bigger meaning nĩ wagi wa kĩndũ kĩna. Mĩhang'o-inĩ ya gũcaria kĩndũ kĩna nĩyo tũtũragia on road. I see, if you're understanding, you can say amen. Amen. And if you cannot say amen, show with me with your head that nĩma nĩkĩo tarĩ kwanyu kana orero. Nĩkĩo tarĩ kwa mũthuri ũrĩa wa mbere wa kũhikĩtie. No ũkorwo wĩna ciana ithano, na ndũciũĩ biũ nawe. Nĩ ciao. Maũndũ mau mothe thigithigi ĩyo is caused by force called scarcity. Wagi wa ũndũ mũna. Ũngĩkona your brother or your sister behaving on how, even our bishops, even our musicians, they behaving, someone behaving the way you never expected to see, or you get me behaving the way you could not behave or imagine behaving. Like, just understand, he kĩndũ kĩraga na wagi na kĩu nĩkĩo gĩtũmaga mũndũ orũre. Ona andũ arĩa nĩ meragwo nĩ magũrũkire, inyuothe nĩ mũĩ mũndũ atuĩkaga mũgũrũki amenyeka ndarĩ arora njaga yake anymore. Angĩrora angĩhĩta nguo, pastor witũ angĩruta nguo icio already nĩ twauga pastor gĩtita nĩ agũrũka. Ũguo kũhumbĩra ũguo ĩhumbĩrĩte tu nĩ kuonania ti mũgũrũki. Ĩno no ndariri ya kuonania e sawa mũtwe. Ĩno nguo kũruta tu nĩ sign ya kuonia mandagĩtarĩ ma Nairobi he mũtumia wagũrũka kanitha. Nĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ kũruta nguo. Ambe athecwo cindano cia gũtĩmwo. Tũkore Dr. Gacunjĩ haha KU ambe akomio. Ndingĩenda gũkwĩra ũhoro wa gũkorwo wĩna mũtwe. It's a planning, and this teaching I'm teaching you about is what I have taught for the last 38 years. As I already tell you, ona korwo kwĩna andũ mena ngarari sijui ta mmoja ta mbili, hii kitu nimekaa nayo 38 years. 38 years, one thing. 38 years. 38. 38 years. I've moved around within microphone 38 years. When my bishop now coming, Bishop Mwangi to take over and go on, I see my admin don't let me go. Mweni kere kerere nyingi, izo izo izo. Because some people would like me to stick to the microphone till do us death do us part. Maybe, but let's talk. What has made me be into many areas? Ngĩguũria mabuku midnight. Ta rĩu thaa ici korwo no twarie na inyuĩ thire toro ndagĩka 15 itigĩtie nĩgetha thaa ya 5 ikinye. Because I went to bed and woke up. I started understanding kaũndũ gaka ndĩrakwĩra. Why did you quit a relationship? Why did you pick a relationship? Why did you have to be married? Why did you have children? Why are you working? Why do you want to be beautiful? Life ũrĩa yombĩtwo ĩhana DNA kana nyamũ icio cia mandagĩtarĩ mahũthĩraga. Like now let me show you. Ndirĩ kana hena mũtumia tũngĩhũthĩra wĩna njuĩrĩ ndume ndaihu ũguo ndume. Ũka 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 my friend, nakwambianga ukaange na mimi na hautakangi ni siku chache sasa. Njuĩrĩ ĩno ũguo ũrona ĩhana ya mũtumia ũyũ, ũguo naguo infection ĩkoragwo ĩhana. Kĩrĩa gĩtũmaga ũigue COVID-1 ĩgĩthira mwarĩkia cindano COVID-2, COVID-3, tondũ DNA yayo nĩ ndaihu mũno, ĩnyitithanĩtio na honge nĩ scientist arĩa manyitithanagia atĩ gaka ka mbere nĩko gatũri, nĩko gatũrũ mahũri kana system garĩkia rako nĩ wathira, gatirĩ na mũrimũ. Gaka kangĩ nĩ gakorwo karehe kĩndũ gĩtagwo ndariri cia infection. Gaka kangĩ rĩu kwagĩa ndariri ya ndagĩtarĩ cia infection nĩ gatuĩkaga interrupted nĩ laboratory. Rĩrĩa mandagĩtarĩ magũthecatheca mũrimũ ũyũ nĩ wambagia kũria tondũ ũreciria nĩ ũrahũrwo, nĩ wanjia kwĩharĩria. Gaka gagacogothwo nĩ mandagĩtarĩ gakagũrũka magathi gaka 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 identify infection na gakaimba ako nĩ nyamũ cia kũhingania mahũri, kũhinga nĩ wanjia kũhingana. O hĩndĩ ĩyo ndawa ĩkauma ĩgakora haha, ndawa ĩno yahũra haha ĩkahũra gũkũ guothe. Tũtũ tande gũtirĩ ya ndawa ya mũthenya ũmwe, nĩ rũcinĩ, hwainĩ, wiki ĩmwe. Gaka karorwa na mũrimũ rĩ, gakoraga tũtũ tũratongoretie, ũkĩmenyaga tũmwe nĩ twagire hinya, tũngĩ twarĩkĩtie mission. Ndawa yoraga gaka rĩ, ũkaigua nĩ wahona, nĩ wanjia kwĩra andũ nĩ ndacoka bara. Ũgũcoka bara nĩ ndawa ĩrĩa aranyua kũmenya na germs ĩyo, kũmenya DNA yayo, ĩkanjia kũmĩa record. Ikĩrũa nĩgetha ndawa ikare mwĩrĩ, wongererwo ĩngĩ, wongererwo ĩngĩ nginya yũrage rĩ, gaka gakahũra ndawa iria, ũgacoka thibitarĩ ndagĩtarĩ agakũria no tũcenjirie ndawa ĩno tondũ nĩ ĩrahũrirwo nĩ kĩrĩa kĩraumire haha until the final end of kĩndũ gĩtagwo coin code. Nĩkĩo mũndũ atũraga koma thibitarĩ mweri, wiki ĩrĩ, nĩgetha ndaimono ĩno ti nguhĩ, nĩ ndaihu na ĩna kĩongo mwĩrĩ. Ta rĩu twathomithagio science, amwe anyu nĩ moĩ, those who love to study something we call what about production, we call it what? The system of production, biology. Andũ arĩa mathomire biology hanene nĩ moĩ ũhoro wa code na kwan code. Ta Dorcas aya, ũngĩthiĩ thibitarĩ ĩrĩa Dorcas athondekanaga, aigua ũrĩa ũrakorora, no mwĩre niĩ ndoka gũkorora, akũrie Dorcas akũrie nĩkĩ ũraigua, atĩ akũragia atĩrĩrĩ, nĩ dry cough kana nĩ wet, ũkamwĩra nĩ dry, nĩ ũrakorora, aca, nĩ ũraigua kũheayo, aca, agacoka na hau. Arenda kwan code homa wĩnayo mweri na tũtawa tũrĩa tũgũtũhe. Ndawa ĩno yanjia kũhũra mũrimũ, maũndũ nĩ merĩ, mũrimũ wĩrutanĩrie kũhũra ndawa kana ndawa ĩthiĩ na mbere kũhũra. At the end of the day, mũrimũ ũcio ũcokaga ũkaingĩra mĩĩrĩ, ũkahana ta form cia mwĩrĩ witũ. Thirikari ĩkarũgama ĩkauga rĩu no mũrute mask na mũcoke wĩra. Ti mũrimũ wathira, nĩ gũkinyio wakinyio nĩ ndawa na system ciaku, watuĩka a part of your connections. I don't know how they're getting me now. Yes, we get you. When we come to something that you are fighting, ũndũ waumĩte guka wanyu-inĩ, cũcũ wanyu-inĩ, kũrĩa wahikĩte, kũrĩa watuĩtwo, nĩ kaũndũ kahana ta njuĩrĩ ĩno, kana nĩ ndikwanikondwo na njĩra nyingĩ mũno, gagĩgatuĩka positive. Na he biacara, tondũ ndawa icio itiheanagwo, ona rĩrĩa mweyumĩria, mwerwo mwĩyumĩrie kũ injection, thirikari nĩ ĩhĩte ndawa gacunjĩ gaitũ, na gakoragwo kaumagarĩte. Gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ thogora gĩgĩcoka ũrĩa kiuma. No nginya kaenyũrwo kanyamũ kanene na kũrĩa mũrigo ũgwe. Jomo Kenyatta ũrehwo gũkũ nĩgetha mũtũre. Arĩa matekuona mũrigo ũcio no megũkua. Pio na mũrimũ ũcio nĩ ũraganaga wothe, wĩtagwo infection. Now as my sister here standing, ndenda gũkuonia ngoma ĩtagwo mũrimũ ĩrũngiĩ kwanyu, ĩrũgamaga ũũ. Na ĩrenda ĩataki guoko kuora ĩgathi gũkũ. Nĩkĩo mũiguaga rũgano atĩ nyina ambĩrĩirie gũthua. Rĩa mũico ritho rĩa left rĩkĩũra, akĩanjia gũkũka magego, rĩu ndaretwara. Karũgano demonic gathiaga na magũrũ, kafometwo satanically, karũe na mũndũ ũtoĩ mbara ici ũrĩa irũagwo. And the reason why sometimes we fight, and the reason why we go to hospital, even if you are not feeling sick, but because you are feeling you are in war. When we come mĩrimũ-inĩ ta ũyũ twaria, mũrimũ ta ũyũ no ũtonye maica-inĩ maku. Wĩtagwo kũthiĩ na nĩ ndaimono, nĩ kodi ĩtangĩhota kwankodeka rĩngĩ tiga ũndũ ũngĩ tiga ũguo ndĩreka, tondũ no ũheane rũgano wĩ hau ũrĩ atĩ germs ĩyo ĩtagwo ndaimono ĩgũthiũrũrũkĩtie tũkondi tuothe. I know those who saw o arĩa magĩthoma thomire hanini, tũgĩthomithio kĩrathi biology na tũkonio hinya wa mũndũrũme ũrĩa ũkoragwo hana kabengũ kau ũrĩa kaumagaraga nĩko gakoraga itumbĩ rĩa mũtumia, nĩko keyũragagĩra, gatiũragagĩrwo nĩ mũndũ na gakanjia kũbomu muoyo, ko gakua mwĩrĩ ũkabomeka, thakame ĩkanja, ndwara ciara njuĩrĩ, maũndũ mau makoretwo makuagwo nĩ kamũnyongoro. Kamũnyongoro kau getagwo sperm na gakuĩte muoyo ũyũ na gagathiĩ thibindi ona Usain Bolt ndangĩthiĩ thibindi ya mũndũ ũcio. Ndiũ kana kinya thaa ici mũkĩndĩ mũnyitĩte. Are we together or is too much? I can just drop it and teach. We are If it together. is too much, I can teach you We are ABCD. together. Eh. Mũndũ ta ũyũ ũrona haha ndabaci, brother ta ũyũ wĩ haha Eliud, athuri aya tũrigainie agĩciarwo kuma gwa ithe akinye kwa nyina, thibindi ĩrĩa yarĩ hau nĩ thibindi ya kĩndũ 4434. Mumirire. Ehe. Speed. Speed na nĩ kanyamũ getongoretie no kĩongo gĩako kau kamũndũrũme nĩ ta itimũ, nĩ ta mũthia wa itimũ rĩrĩa ũrĩtheca itumbĩ rĩa mamu wanyu nĩ wanjia gũthira guo, wambagia kũbomu body, kũbomu thakame, kũbomu glands, kamũndũ kau nĩ gathirire. Ũmũthĩ njũkire haha gũkwĩra kĩrĩa gĩakũrehire na thĩna Nairobi na no gĩgũteng'eretie nginya rĩu, wathama gĩgathama, wacenjia gĩgacenjia, watuĩka gĩgatuĩka. Ndaimono ĩyo no nginya ĩrũgame ũmũthĩ. We have to stop it. Yes. In Jesus' name. If a woman nda yake no ĩbataraizwo nĩ kamũnyongoro o ũguo, just a mucus, ndaimono ĩyo ĩngĩũka ya kĩroho ĩkũharũke. Tũraigua mũirĩtu ũgwĩtwo Miriam ũrĩa athamire na mũtumia na mũthuri na ciana, no ndamenyire atĩ thĩna ũrĩa mekũragĩra Moabi, ndamenyire mathiĩ na germs ĩyo na akinya kũrĩa akinyire Moabi, ngoma ĩrĩa yambire kũraga mũrũme na ĩkĩũraga ciana, athire na virus ĩrĩ o mwĩrĩ. Nothing change, no vaccination, no medicine, no change, no glory, scarcity, poverty, pressure, wonders. She was finally alone at Moabi e wiki. Mũthuri ndĩrokĩte nake nĩ thĩna ũrĩa tũrarĩ naguo, thĩna ũrĩa tũingata roka gũkũ, thĩna ũcio tondũ nĩ ngoma ĩtũrũmagĩrĩra, nĩ spam ĩtũrũmagĩrĩra, nĩ yoya mũthuri nĩ atigwo na kerĩ bado ngoma ĩrĩa yona mũtumia ũyũ viral ndarahota kũ viral, ciana ciarĩ nĩ cioywo arĩ ũgeni-inĩ bũrũri ũngĩ, mũthuri na ciana nĩ mathiĩ na kũu arĩ gũtihoyagwo ngai ũrĩa oĩ, tondũ kũhoyagwo ngai cia ndũrĩrĩ cia Moabi. Ũguo Naomi e handũ harĩa amwanyu mũndũ anekora kana arĩ wĩ mũini, wĩ mũhunjia, wĩ mũhũri biacara, no kwĩ hĩndĩ ndaimono ĩyo, kodi ĩyo, covid ĩyo ĩngĩikio kũrĩ we nĩ mũndũ wanyu, nĩ aciari aku, nĩ relationship, nĩ haters, nĩ demons, na yaikio ngoma ĩyo no nginya kũngĩhanĩka. Gũtirĩ mũtumia ũngĩnyitwo nĩ gaspam kabegũ kau atĩ pa ainũke ũrĩa gũkĩte, no age kũmenya mũthenya ũcio, tondũ atumia macoka kũmenya ndeto icio thutha wa thikũ cigana, wiki igĩrĩ igĩrĩ ithatũ, kamenya wĩ mũritũ. Ona haha harĩ andũ matirĩ mamenya ona thaa ici maimpregnĩtirwo tene nĩ ngoma no ihu mamũkuĩire. Oh God. Mũndũ amenyaga mũthenya ũcio na ihu. You are pregnant but you don't know. Problem after problem. Worĩra irio wakinya kũrĩa ũkũragĩra mũthuri akua, ũgĩthondeka ihĩna rĩ itũre ka mbere maharoni, ga kerĩ makirioni, atigwo na tũirĩtu na nĩ tũirĩtu tũmoabi twahikĩtio nĩ ciana, ona communication ti njega to aya nĩ Moabite, na atigwo na ageni marehirwo nĩ ihĩĩ, na nĩ ararora Naomi, akarora mũndũ gwĩtwo Ruthu, agacoka akarora Oliver. Oh my God, agakira akarigwo, what do I do? Do I go with them? Do I live with them? Do I kill them? Do I kill myself? Kwĩ hĩndĩ mũndũ ekaga mathabu mothe akarigwo nĩ marĩkũ ategwĩka. Nĩkĩo ona nginya andũ angĩ aheshimiwa mũndũ ahotaga kũgũra ithandũkũ rĩo muoyo coffin na akaiga mũciĩ nĩ gũtindĩkwo nĩ maũndũ. Ena bendera ya bũrũri na ngari ya GK no uma kwenjerwo irima in case angĩkua. Hau nĩho ngoma na demons ici. Let me tell you, gũtirĩ demon ĩheaga status cia mũndũ gĩtĩo. That is why we hear presidents are dead. That's why ulisikia hata mama mama cũcũ wa rũraya mwene UK yothe mama mwene tondũ UK nĩ kwa mũndũ. UK ti thirikari, it's just a nĩ mũciĩ, nĩ bũrũri wene, nĩ family ya kũu, nĩ kwene. Ona ũngĩkorwo wĩ UK nĩ kwa mama kũu. Ũcio ti bũrũri ũngĩ atĩ niĩ nĩ mo London. London kũ? Kũu nĩ kwa mama. No mũndũ aingĩra, akaingĩra system-inĩ, akabehave ta mama, agaikara ũrĩa mama endaga. Nacio ngoma cia kwanyu, cia kwanyu kaimbaga tondũ ciathire cikodi ĩ mwĩrĩ. God. Ona ndagĩtarĩ kũndũ mathimaga mũndũ nyamũ ciĩtagwo CD4 nĩgetha merore energy ciaku ũrĩa ihana, mũkũrora nyamũ cia calcium. Marĩkia ũguo magathima kĩndũ kĩngĩ, ũkahe ndawa cia wiki wiki ĩyo rĩ, ngoma iria irwaga nawe nacio ci wĩra. I came this morning to engage you in a very simple walk. Atĩ we ndũrabatara ũndũ mũnene kũninwo. Ndakwĩra mũtumia ũyũ ũguo arĩ haha na ũthaka wake, riri wake wagĩrĩirwo kũninwo no kũrutwo nguo ĩno. Ona ũrani ũguo mwatete bishop mũnene wanyu ingĩnyitwo nguthũkĩrwo ũguo nĩ a security ici, ndutwo nguo ici ciothe, ngorwo atĩ ndĩ o wiki haha hatarĩ nguo, mũtingĩona bishop. Ona gũtirĩ bishop mũngĩona, mũngĩona mũgũrũki ona na mũno mũno atumia matingĩona maũndũ maingĩ, matingĩnyona guothe. Eh? Atumia matingĩnyona mũtwe ona monio kana nĩ makiuga matige cio kichwa si yeye, tondũ mwena ũrĩa mauma nĩ ũngĩ. Na Ngai aromũteithagia atumia nĩ mathĩna marĩa mamũkorire. Amũkĩrai macakaya makwa. Ndakorwo rigaine na mũtumia mwana ithe tũmũrigaine hakuhĩ, mwĩrei amũkĩre macakara maitũ. Pokea rabi rabi. You know what I think now, Pastor Davachi and the rest, Charles, rĩu nĩ mũra understand kũhonoka ti kũgũrũka. Kũhonoka nĩ kũingĩra thĩinĩ wa wo ya kũrũa na maroho mebomaga. Na wendaga kũigua atĩ cũcũ wanyu arĩ o ũguo, mamu wanyu ũrĩ o ũguo, nawe ũrĩ o ũguo. Ũguo nĩ germs ĩyakagĩra kwanyu na nĩyo ĩyenjagĩra. Ndakũra ona thaa ici igunyũ iria ciĩtagwo mĩnyororo ĩrĩa ĩingĩraga magũrũ ũgathiĩ kũhakwo nĩ ndagĩtarĩ, nĩyo ĩtũragĩra ikinya na ĩkaingĩra ikinya ndagĩtarĩ marutage. Ndaimono ĩtagwo ndutu ndĩrĩ yathondekerwo irima nĩ mũndũ, ĩhangĩraga mwĩrĩ na ĩgatue nĩ ya kũu. Nĩkĩo ndĩrĩtwo mũthĩ kana ndagĩka ici ndĩraria na inyuĩ, we must stop some spirits in our life. In Because Jesus' nobody invited them. Nobody voted for them. Nobody is cooking for them. Ndũngĩtĩkĩra na tũtingĩtĩkĩra mũtumia ũmwe witũ gũkũ atĩ akarware kansa ya nyondo. Nyondo ciaku ciarĩ cia kũngithia mwana na cia gũtũma ũkene. Oh, yes. Itiarĩ gĩikaro gĩa kansa. Gĩtiarĩ gĩikaro kĩa ndawa. Nyondo yagĩrĩirwo yongwo nĩ mwana na ũtũme ũkenio nĩ ũndũ ũngĩ Ngai angĩrehe, no hatingĩingĩrĩrwo mũrimũ igũrũ, mũrimũ ũke atĩ this girl I love so much te ndanoka kanitha nĩkĩ? Ti nyondo ĩmwe nĩ ndeme. Niĩ ndĩrenda tũiguanĩre na atumia a gũkũ. Tũtingĩhota gũikara ta Maria. Ah, ta Miriam, tũmũtire Miriam. Naomi. Si ni Miriam? Naomi. Miriam, eh? Naomi. Naomi, yeah, Naomi. Say it, Naomi. Naomi. Say it again for my ears to hear. Naomi. Naomi auma kwao na muthuri na ihĩ ena thĩna wa irio, thĩna ũrĩa wathi wagarũrũka watuĩka gĩkuũ kĩa mũthuri na ciana. Ona kama mangĩarĩte kwao, tũtingiuma mairio iria tumaga ngoma ĩgatũrũmĩrĩria mĩrimũ cia ciari na ciana na athuri. We must not allow. We must not allow. Must. You say yes. Yes. Say in Jesus' name. In Jesus' name. Hallelujah. Hey. Maybe this morning I have Miriam all over. Ndoko gũkũiyũire Manaomi hawa, Manaomi. Na ngere, nĩtũgũka kũmakora after I give you a break. You breathe in and out. I come now hitting the penalty shootout. I am telling you, tũtingĩhota ũkarera twana twaku ta tũrĩa twa mũtumia ũyũ mũirĩtu wakwa, akarera twana na mĩhang'o ya ministry na mwena ũrĩa ũngĩ nake mũhang'o ya ministry, gatagatĩ-inĩ kau ngomaikie. Ya kwaga mbeca. Atĩ nĩgetha ciana cia mũhunjia ituĩke ti athomire. I want to declare God forbid. Ona arĩa matungataga gĩthomo gĩkĩ ha igũrũ, Oh, yes. na one will be poor. Hey. Poverty will never be a score for you. Amen. Ona inyuĩ mũthikagĩrĩria, Hey. the demon of poverty is not your share. It is not your name. No. It is not your identity. Yes. In the name of Of Jesus. Jesus Christ. Yes, Lord. Hey. It is not our I am your portion. bishop. I thank God. I am your bishop. I thank God. I think in the status I'm counting some days to let go. But admin, you must make sure I am safe. Huh? You have to protect me. Huh? Am I safe? Am I safe with them? Okay. 20 fresh. Eh? That's okay. What I know and the truth that I have, Ngai nĩ athiũrũrũkĩtie niĩ mabũrũri maingĩ. Ngai nĩ atũmĩte ũthiũ wakwa ũtũngane na very many women, very many men, very many poor people, very many rich people. Nĩ njikarĩte thĩ na andũ arĩa anene mũno. I'll tell you before how things happen. Ũngĩgathama itũũra nĩgetha ũthi rĩngĩ, ndũkanetĩkĩrie ndaimono ya itũũra rĩu gũtuĩka nene gũkĩra nginya kũrĩa kumĩte. Hey. Oh, God. Ndũngĩhota kuma Kaimbaga na Ikino ũke Nairobi ũthĩnĩke makĩria ma ũrĩa warĩ wĩ kwanyu Ndũndũri. Yes. No nginya wĩre Ngai, tondũ erire Ibrahimu, Eh. uma ũthiĩ. Eh. Ona ndamwĩrire athiĩ kũ. Aca. Ibrahimu amũria ndathiĩ kũ. Eh. Ngai akĩmwĩra thiĩ, akĩanjia gũthiĩ no ndoĩ athiĩ kũ. Eh. Na nĩwe wamwĩra thiĩ, akĩmũcoka akĩmwĩra rora harĩa ndakuonia, hau nĩho rĩrutĩra igongona. Ũguo noguo gwathire ũhoro wa Musa, ndoĩ nĩ kũtũma gwerirwo ũkĩra ũthiĩ. Ona Samson ũkĩra ũthiĩ. Ona inyuĩ ndokota mũnabii ũmũthĩ ndĩmwĩre, akwa wĩ handũ hatithĩtio nĩ ngoma na mataimono ma kwanyu, ũkĩra ũthiĩ. Na wanjia gũthiĩ rĩ, Ngai nĩ egũthiĩ nawe. Oh, Jesus. Amen. No. Admin, I may not be so good today because I have come in the spirit of midwife. Eh? Midwife nĩ mũtumia ũrĩa ũtũmaga atumia maheo ciana na ndarĩ tha, agũkora na ihu tondũ nĩwe wĩrehire na ũke kũherwo kũu. Warehe ũrimũ, ndũngĩmũrehera ũrimũ, nĩwe ũrarĩ gwetha rĩo na warehe. Koguo ũrĩa werwo ũikare ũika Wĩikare. Kama hautaka hivyo utalimwa, kama hutalimwa nĩ ũgũtwarwo theatre. Now I'm telling you this, wagũthiĩ theatre nĩ ũgũkua. Ehe, ũyũ nĩguo life ĩhana, athuri. Life ũgakinya handũ ũkagimara, ũgathiĩ kwa ndagĩtarĩ agagũtema, ũkauma gwetha wĩra, ũgatũngana na mũhiki ta ũyũ, wona tũbeca twa mbere weciria ũciare nyũkwa, ũgoka ũkahikia mũgũrũki, akũgia na wiki mĩeri ĩyo akorwo wĩ mũgũrũki, 2 months, ũkoria Ngai, Ngai, kaba ingĩaikarire ndĩ mwanake, kaba itangĩrahikanirie. Ũragia Ngai, Ngai, ndahikanagĩria kĩ? Ũgathiĩ kanitha kũrĩa wahikanĩirie gũtua matako na gũthuguma kanitha ĩyo atĩ nĩ kũmĩruma. Ĩĩ, atĩ nĩ gũkas kanitha ĩyo nĩ marĩa wonete thutha ũyũ. Kwĩ ngoma cirũmana. I know you understanding me. Kwĩ ndaimono irũmanagĩrĩra na kĩndũ gĩtagwo scarcity. Ũkwendete wendo na ngoro yaku ĩkũiguaga wendo na wona kande ndũgamĩte wendo, no ndiuma na wĩra wayo ĩgũkuonia wendo wa wiki igĩrĩ nĩgetha Christmas ĩkinye, harĩa ũronera ta ũrenderwo tondũ wĩ mũtumia mwega na mũgĩ, na wona mũndũ ũyũ nĩakwendete biũ, wetĩkĩra weneana mũtharaba igũrũ, mwerũ wa curie mũtharaba igũrũ, mũhonokie nĩ arĩkĩrio ũhoro ũthiraga ũguo, no kwambata kwambata matu-inĩ acoke kũrĩa aumĩte. Mũtharaba-inĩ. I don't know whether you understanding. You understanding? Yes. Ukendwo kendwo kwendagwo kwendagwo, ũrenda gũ shift irĩtu-inĩ, ũkoya ũkehoya mweri ĩrĩ, ũkarĩa wehothera o mweri wa curio igũrũ nĩ ũguo hau no ũkaigua eroi eroi. Ama sabakithani. You know, sometimes makes me laugh. When I try to count these things, atumia aya ũrona me haha kanitha-inĩ ũũ mangĩtarwo wega gĩcunjĩ kĩa 80.4 aingĩ ao me mĩtharaba-inĩ ona ngetia cururie. Ona ngetia cururie bado marĩ o mũtĩ igũrũ. Eh. Ikoroka kairĩtu andũ matige kuga atĩ nĩwe ndĩrauga atĩ nĩwe njuririe. God bless you. My God. Thank you. Ũcio nĩ mũtumia mũgĩ mũndũ rĩrĩa onera mũnene hakuhĩ nĩho akinyagia mabata make. I am telling you athuri aya ũrona haha athuri ũkona ngĩtara ũkona ciamani witũ tarĩ wa kwaya athuri arĩa ena wa kĩama ũrĩa mahorerete ũkona ta mahonokire mũno ti kũhonoka no mũtĩ igũrũ mũndũ harĩa aigĩrĩirwo nĩ mama mwĩrĩ ũrĩa arĩ o mũtharaba-inĩ ona mũthuri wa kanitha e igũrũ etereire gũtuĩkana athuri mwathani arogocwo. Ona kwanja arĩ ũmwe aranyonia na moko amen ũcio nĩ kuonania ũcio muonania atigĩire o hanini o gũthecwo na itimũ tu no itimũ mau mangĩ mothe mwathani ekĩtwo we nĩ ekĩtwo no itimũ. Hinya wa mũtharaba. And I came to speak to you and to tell you this morning. Miriam, no, we are talking of Naomi. Naomi. Yeah. Naomi arũmĩrĩrwo nĩ thĩna ũcio nĩkĩ? Praise him. Auma mũciĩ wao Bethlehem Judah nĩ ng'aragu na akua mũthuri na ciana igĩrĩ no harĩa mathiĩ rĩ, why is death there? I want to tell you Ngai witũ tondũ nĩ twamũrire Januari atwambararie mwaka ũyũ na twĩ mweri wa ĩnana twatigia mĩeri ĩna ndenda tũririkanie Ngai ũcio ta kaũndũ tweranire tũkĩrũga mwaka. Oh, yes. Gũkũ tũrĩ tũtigũthirĩra Eh. na kĩrĩa wokire nakĩo gĩtigũthira. Yes. Mũgũikara ta mũtumia ũcio Eh. ona korwo ciana ciake nĩ ciathirire Eh. nĩ atigirwe na ngoro. Oh, yes. I would love you to say amen. Amen. Ona nyũmba gwaku mawarĩrie indo iria ikuo mwarĩrie firiji na TV na kĩ gĩothe ũkĩre you are under my command. Eh. God. Can I tell you something? Mr. I mean it. Ebu anku, aku, kuja hapa. My daughter. Kuja mami Dorcas, kuja my daughter pia. Look at these women. Look, come mkubwa wangu hapa. Angalia mĩtwe, mĩtwe ĩyo. Mĩtwe ĩno nĩ njuĩrĩ thondeke nĩ indo. Cithondeketwo nĩ mũcaina na hĩndĩ. Andũ aya nĩ athaka mũno mĩtwe ĩyo. No mũtwe ũyũ he mbia iria ũhũthĩrĩte, ũyũ he kĩrĩa ũhũthĩrĩte, ũyũ he kĩrĩa ũhũthĩrĩte, ũyũ he kĩrĩa ũhũthĩrĩte. Arĩa mathondekire nyamũ ici magĩciga matuka-inĩ rĩ, nĩ mekĩrire kĩndũ kĩngĩendwo nĩ ngoro ya ũyũ na kĩngĩ kĩngĩendwo nĩ ngoro ya ũyũ. Atumia ati mbeca matakoragwo. Nĩ harĩa aingĩra akauga ndĩrenda ĩno na akorota. Mũndũ wa kũhenereria indo ciake na agĩkũmba na agĩkũiga nĩkĩo wĩkĩraga mindireta ciake nĩkĩo wĩkĩraga nguo cia kũu ũgũraga mĩcibi yako na wahikire tene. Mahinya marĩa matũhikagia ũgekora he bundi wa iratũ wa nguo wa kĩ wa maguta ũgekora nĩkuo ũthondekagĩrwo njuĩrĩ nĩ wahikirio nĩ situation. It is very possible and that is life. Look at them. I want you now angĩkorwo andũ me China nĩ makũmba hakiri ciaku makwenda nawe ũkamenda nginya ũtinde ũgetha njuĩrĩ ciao no we ndũrĩ mũndũ ũkwendete kana ũkũiyũkagia. Ndahoya ũmũthĩ you can also be marketable to the job that you want, to the Amen. work that you want, Amen. to the life that you want. Amen. I declare so in Jesus' name. Amen. Jesus. Because if I talk to Pastor Masi hapa nimuulize ũrĩa ũthondekaga njuĩrĩ yaku ũrĩ wamuona? Ũrĩ wona ũrĩa manufacture? Ũrĩ wona ũrĩa manufacture ici? Ũrĩ wona mũthondeki? Can you tell me atĩ matimoĩ no njuĩrĩ ciao ci mĩtwe? If those people are doing their merchandise to you and you don't know them, ndarĩria kanitha mwana ũyũ na ũyũ. Yeah. Ona inyuĩ andũ matamoĩ na mũtoĩ, you will just open the doors. Yes. You will open the doors. Amen. You will open the doors. Amen. Jesus' name. Thank you, Jesus. Wetagwo